Maabitha aya matongoretio ni munini wa murugamiriri wa aruti a wira thirikari bururi-ini Amos Gatheca maugite thirikari ya Kenya Kwanza no ithiete na mbere gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini. Na thirikari ni igite maundu maingi muno tugikara haha no tutinde tukimaririria nginya gutuke no riu undu uria wa bata ni ati tukite kwaria na andu tumaririkanie na turathi tugithirukaga o county turari Kiambu mothe twe Murang'a tugubanga kuria kungi tuguthie tukare tukimaengejaga nigetha mamenye thirikari iri okuo na no iraruta wira kurigana uria His Excellency the President akoretwo akimera. Ni uhoro wikiritwo hinya ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi uria utariirie wihotori wa thirikari hari gutungatira muingi. Na macio ni maundu maria turera andu na tukemera tondu githurano gitirekwo rucio twina hakuhi mwaka mugima tugukorwo tugithi na mbere kuhingia maundu maria president eranire ithuĩ tukire guku nigetha twaranirie na andu aiko hari na undu utahingitio kana undu urathi na mbere tumere no tukuhingia na ni ukurika na nigetha gwakinya githurano mundu ni akeonera maundu maria president yaugite na ni undu wa kwionera maundu maciekite metikire kumuthura na kumucokia nigetha athie na mbere gutungata matuku mangi ma miaka 5 tuthie na mbere tutindikite bururi uthie na mbere nginya tukinye Singapore. Maritie mwena wa Mugoiri gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu riria honge itiganite cia thirikari twarite motungata ngurani kuri muingi rungu rwa mubango ukurikanite ta huduma mashinani. For the youth programs that His Excellency has committed to, we have 3 youth programs. There's the Nyota program that I mentioned earlier about the phase 1 and the phase 2 that the President was able to commission. Mataririe ati thirikari ndikugwagwa hari gukinyaniria tabarira ici na ndigutebebio ni mbukirira iria iratungio ni ateti a mung'ethaniro. Ndirahoya akenya ni undu ni tukoretwo miaka iyo ina na nituonete maundu maingi maria thirikari ikite ma reflect na mone maundu macio. Ngiribotera Inooro TV kuma Mugoiri Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.